Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Uyu ni muthenya ungi mwega Mwathani atuthondekera nigetha tuke nyumba-ini yake theru nigetha tumwambararie na tuge ni agiriire ni tondu we niwe Ngai. Hallelujah. Koguo ni tukuhingura mabuku maitu ma nyimbo tuine rwimbo number 29 iria njeru na 21 iria nguru. He maguta tawa-ini njakanage. He maguta tawa-ini njakanage. He maguta tawa-ini ndahoya. He maguta tawa-ini njakanage. Njakanage nginya guke. Inai hosana Hosana mudamaki wa damaki. Inai hosana Hosana mudamaki. Emodara faine oherete. Emodara faine dahoya. Emodara faine oherete. Gucokerithia Maathani 8:19 na nigugatuika atiri ati ungikariganirwo ni Jehova Ngai waku na urumagirire ngai ingi ucitungatire na ucituragirie ndu ucihoe ningumumburira na maoma muthenya wa umuthi ati ti itheru mutire hingo mutakaninu. Amen. Praise and worship team. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Winua mkono wako hivi tafadhali.
Angalia jirani yako na umwambie Mungu anakupenda. Na umwambie akupe nafasi umsifu Mungu. Nitumitwete tuonekana tugoshe Mwathani. Na nikio twe haha ihinda riri. Mwathani arogoshwo. Twe haha nigetha tukumie watheru. Twaje na kuhura he. Kwa
goca rĩtwa rĩaku mbere ya ndũrĩrĩ ciothe ciarĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkindagĩria andũ aku nenda kũgoca nĩ tondũ nenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa njereire rĩrĩa andũ mathiganĩirio ngoragwo hamwe naniĩ nenda kũgoca nĩ tondũ rĩrĩa narũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa Baali goca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa njereire rĩrĩa andũ mathiganĩirio ngoragwo hamwe naniĩ nenda kũgoca nĩ tondũ nenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa njereire rĩrĩa andũ mathiganĩirio ngoragwo hamwe naniĩ nenda kũgoca nĩ tondũ kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa njereire rĩrĩa andũ mathiganĩirio ngoragwo hamwe naniĩ nenda kũgoca nĩ tondũ nĩ mwega. Hũrĩra Jehova Ngai ũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mawĩko maku we Ngai nĩ magegagia mũno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũtĩkagwo magegania na ndũngĩagio nake Nenda
tuhoe ihoya rĩa ngwatanĩro. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tuoka mbere yaku rũcinĩ rwega Ngai, tũgĩkwambararia, tũgĩgũtĩĩa, tũgĩtĩĩa ũnene waku, tũgĩtĩĩa ũkaru waku, tũgĩtĩĩa wĩhokeku waku rũcinĩ rwega Jehova. Tuoka kuga we wĩ Ngai mũnene, tuoka kuga gũtirĩ ũngĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩambarare, rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩke, rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo Mwathani. Nĩ tuoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, tũtitikanĩtie maũndũ maingĩ Mwathani, tũkĩenda gũthambio nĩ thakame ya mũrũgwo Jesũ Kristo, tũkĩenda thakame ya Jesũ Kristo ĩtherie thĩinĩ wa ngoro citũ, ĩtherie nĩgetha Ngai witũ ũndũ wothe tũngĩkũhoya twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Jehova Ngai ũtuĩke wa gũtũigua Mwathani. Nĩ twagĩgũtĩĩa nĩ tondũ wa thakame ya mũrũgwo Jesũ Kristo ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Nĩ twakwambararia nĩ tondũ Ngai witũ thakame yaku no njigũ ona rũcinĩ rũrũ Ngai, na nĩ ũgũtheria o ũmwe witũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩgetha ihoya rĩothe Mwathani tũgũkũhoya twĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ Jehova Ngai ũtuĩke wa gũtũigua we mũtheru wa Isiraeli. Amũkĩra ngatho ciaku nĩ tondũ wa thakame ya mũrũgwo Jesũ Kristo, nĩ ũndũ wa gũtũthambia na gũtũtheria na gũtũtua etĩkĩrĩku mbere yaku Ngai. Tũgĩũka mbere yaku Mwathani nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte guoko-inĩ gwaku kwa ũrĩo Ngai. Nĩ twagĩgũtĩĩa, nĩ twakwambararia rũcinĩ rwega Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wiki o Mwathani ĩrĩkĩtie kũhĩtũka. Nĩ ũrehanĩte na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩ ũtuĩkĩte maũndũ manene na mega na ma ũtugi mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ tuonete wĩhokeku waku tondũ nĩ tumagarĩte na tũgeka maũndũ maingĩ. Mũthamaki wa thamaki nĩ ũtũrũĩrĩire mbara tũĩ na tũtoĩ Ngai wakwa, Ngai wa maithe maitũ. Nĩ tuonete ũgĩtwarana na ithuĩ Ngai, riumagarĩro na ihũndũkĩro nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku Baba. Amũkĩra ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ. Angĩ nĩ tũthiĩte na magũrũ, angĩ tũgathiĩ na ngari, na angĩ tũgathiĩ na nduthi mũthĩnjĩri mũnene, no guoko gwaku nĩ gũkoretwo kwĩ igũrũ ritũ, we ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Jehova. Thengio gatũrũme ka ũthingu nĩ ũguo wĩkĩte. Thengio mũtheru wa Isiraeli. Angĩ Mwathani nĩ makoretwo magerete maũndũ maritũ na ũgatũhotanĩra na ũgatũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũka kuga wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Jehova. Rĩĩtwa rĩaku rĩambarare, rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩke rũcinĩ rwega Jehova. Tuoka gũkwĩra nĩ wega we ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai. Thengio gatũrũme ka ũthingu nĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa bũrũri witũ Mwathani. Thengio mũtheru wa Isiraeli, turenda kuhera wehia na mawĩko tũngĩkorwo tũgwĩkĩte ta bũrũri wa Kenya. Turenda kuhera mehia ma thamaki, tukahera mehia marĩa othe matũtungatagĩra Jehova, othe Mwathani ma ministers Jehova Ngai, andũ othe marutaga wĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani. Tukahera mehia ona andũ arĩa matũũraga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani. Nĩ tũkũhĩtĩirie Jehova, nĩ twĩkĩte maũndũ me magigi mbere yaku Ngai. Nĩ tũitĩte thakame gatũrũme ka ũthingu, nĩ ithuĩ tũraganĩte mũtheru wa Isiraeli. Ta bũrũri wa Kenya nĩ tũkwĩhĩtie Ngai, watũcũthĩrĩria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova Ngai. Nĩ ũratũrora ũkarigwo ngiuga atĩa Jehova, no nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ũtũũraga nacio moko-inĩ mũthĩnjĩri mũnene. Iguĩra bũrũri wa Kenya tha Jehova, tũiguĩre tha rũcinĩ rũrũ we ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Twahoya gwĩka wega nĩwe Mwathani, ndũgatũtarĩre na marakara Ngai, ndũgatũtarĩre na marĩa twĩkĩte tondũ nĩ tũraganĩte Jehova. Nĩ twĩkĩte maũndũ magakũmakia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova. Nĩkĩo twahoera bũrũri wa Kenya Mwathani. Ngai witũ nĩ tũraigua ũrĩa tũraigua matũ maitũ, bũrũri witũ ũrĩa ũikarĩte Ngai, no kiugo gĩaku kĩrauga andũ aku mangĩgakũhoya na mahere mehia mao nĩ ũkamaigua ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Jehova. Nĩkĩo tuoka rũcinĩ rũrũ tũkĩhera mehia ma bũrũri witũ, nĩgetha ũiguĩre bũrũri witũ tha rũcinĩ rũrũ Ngai, ũiguĩre tha bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Ngai witũ nĩ tũrenda kũregana na roho wothe wa ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ Mwathani. Twacũthĩrĩria no tuone ta tũikarĩte wega Ngai, tondũ gũkũ tokorwo rĩngĩ na rĩngĩ gũtirĩ mũndũ ũrarĩire Ngai, no kũrĩ andũ Mwathani matarona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua thĩinĩ wa bũrũri ũyũ watũheire. Na tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi Mwathani, ũtwĩrĩte andũ othe tũgakũhoya wĩ gũkũ thĩ nĩ ũgatũigua wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai. Twakũhoya kĩheo
twahoya mbura mwathani Ngai witũ twahoya bũrũri witũ tũhe mbura mwathani ti kwagĩrĩra twagĩrĩire ta andũ a Kenya mwathani no ningĩringwo nĩ tha nĩ ũndũ wa nyamũ cia gĩthaka na ciana cia ngenge Jehova iria itarĩ na wĩhia mbere yaku Jehova ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhĩtie nĩkĩo tuoka kumbũra wĩhia witũ rũcinĩ rũrũ Ngai we nĩwe twĩhĩtie Ngai gũtirĩ mũndũ twĩhĩtie we nĩwe tu twĩhĩtie mũthĩnjĩri mũnene nĩkĩo tũrakĩenda kũhera mehia ma bũrũri ũyũ rũcinĩ rwega Ngai nĩgetha turĩrie mbura ya kĩmera mwathani nĩgetha nyeki ĩmere nyamũ ciaku cione gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Jehova na andũ aku mwathani mone mahande na mone gĩa kũgetha mũthĩnjĩri mũnene nĩ twagũtĩa nĩ tondũ nĩ ũreka ũndũ mwerũ Jehova ũguo ugĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku atĩ Jehova nĩ ũroka gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa bũrũri witũ mwathani na gũtirĩ mũndũ ũtekwĩyonera thengio Ngai nĩ tondũ waguo ũreka thengio mwathani nĩ mbura ĩrĩa ũratũhe Ngai thengio nĩ bũthi ũrĩa ũratũhe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia nĩ twatĩa ũnene waku na nĩ twatĩa wĩhokeku waku Ngai nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi na ningĩ wĩ mũigua tha Jehova rĩĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩke Ngai thengio nĩ gũtũiguĩra tha ta bũrũri wa Kenya tuoka mbere yaku mwathani twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ tũkĩte kĩũngano-inĩ gĩkĩ tumĩte mĩciĩ ĩtiganĩte Ngai thengio nĩ bamĩrĩ iria ciũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai thengio nĩ bamĩrĩ iria ũhete mũthuri na mũtumia thengio nĩ bamĩrĩ ĩrĩa ĩrarerwo nĩ mũthuri wiki Ngai kwambararia athuri moko-inĩ maku Ngai marathime Ngai witũ makiumagara na makĩhũndũka mũthĩnjĩri mũnene tondũ gũtirĩ ũngĩ mehokete we nowe wiki tumehokete rĩĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩke ririkana atumia mwathani ũmarathime no meke wega Ngai wakwa Ngai wa maithe maitũ mwathani ciana citũ mwathani iria watũheire ta ngerenwa Jehova Ngai oi mwathani nĩ ihĩtũkĩire maũndũ maritũ mwathani Ngai witũ nĩ ithomete na ndĩigereire maũndũ maingĩ Ngai angĩ mwathani morũraga gũkũ mabarabara Jehova angĩ matirĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Jehova kũngĩkinya nĩ wĩhia witũ ta aciari mwathani twahera twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthĩnjĩri mũnene tũiguĩre tha tuwe ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Jehova iguĩra mĩciĩ itũ tha Ngai nĩgetha honie ciana citũ we ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga muoyo Ngai nĩgetha ciana citũ itigakũrĩra njohi-inĩ mwathani nĩ ciorĩire ũnyui-inĩ wa bangi na ũnyui-inĩ wa maũndũ maingĩ Jehova na rĩu mwathani tũkoneka tũtiganĩirio nĩ ithuĩ tũngĩkorwo tũhĩtĩtie ta aciari mwathani nĩ tũrenda kũrekerwo mehia maitũ nĩgetha ũiguĩra rũciaro rwitũ tha rũcinĩ rũrũ Ngai rĩĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩke nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Ngai ũratwĩra mwathani nĩ ũrĩa ũrathimaga rũciaro rwa nda citũ Ngai nĩkĩo twahera mehia maitũ mothe nĩgetha ũrathime rũciaro rwitũ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi mwathani tũtekũriganĩrwo nĩ ciana ingĩ mwathani ciũrũraga gũkũ street-inĩ mwathani ona icio mwathani ugaga mũndũ wothe wĩ muoyo wĩna bata wake Ngai ririkana Ngai witũ arĩa mwathani witũ manyuaga ngamu gũkũ barabara-inĩ mwathani nĩ tũmetaga marĩtwa matiganĩte Ngai no nĩ tũramenya wĩna mũbango mwega igũrũ wao Ngai oi mwathani ta ihinda rĩrĩ gũkereirwo njũkanĩrĩro mwathani andũ aingĩ nĩ maroragwo aingĩ nĩ marathecwo na tũhiũ makiumagara barabara mwathani we atũũraga ta ũrĩa atũũraga muoyo Jehova iguĩra ciana icio tha rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ ũrauga wĩna mũbango mwega igũrũ rĩao Jehova rĩĩtwa rĩaku rĩambarare rĩĩtwa rĩaku rĩtĩĩke nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi na ningĩ wĩ mũigua tha Ngai ririkana aciari arĩa matiganĩirie ciana icio mwathani Ngai witũ maringaringio mũndũ kũrĩa arĩ Jehova nĩgetha amenye mwathani no ũkamũria ciũria igũrũ wa ciana iria wamũheire Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wĩ mwega na wĩ mũtugi na ningĩ wĩ mũigua tha Jehova nĩ twagĩgũtĩa nĩ twakwambararia nĩ twatĩa ũnene waku Ngai ona nĩ twatĩa wĩhokeku waku rũcinĩ rũrũ Jehova nĩ tondũ we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai we ndũgayanaga ũgooci na mũndũ mwathani twarathimwo tũtikuga nĩ kĩo gitũ mwathani ciana citũ ciathoma tũtikuga nĩ ithuĩ tũrarĩhire
ti Jehova ona gutiri undu tukuga ni ithuĩ twĩkĩte ũũ Jehova nĩ tondũ ngumo na ũgooci ciothe nĩwe igũcokerera Jehova rĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩtwa rĩaku rĩtĩĩke wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi Mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtikagĩa igũrũ na thĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa nĩ twatĩa wĩhokeku waku Jehova nĩ twatĩa ciama iria ũreka thĩinĩ wa bamĩrĩ ti Ngai kũrĩa gũtarĩ na thayũ Mwathani nĩ njũĩ nĩ ũraheana thayũ rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ watwĩrire atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani atĩ maũndũ mothe tũgakorwo tũtitikĩte nĩ ũgatwaũra thengio nĩ gũtwaũra thengio Baba nĩ tondũ wa ciana iria ũratũhoneria thengio nĩ marĩa ũratwĩkĩra tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku Jehova na gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe we wambararĩte igũrũ mũno we ũtĩkĩte igũrũ mũno nĩwe twatĩa rũcinĩ rũrũ na twakũgathĩrĩria Ngai witũ nĩ tũkire thĩinĩ wa mũthenya wa mũthĩ Ngai tũrakĩenda kũririkana mwĩrĩ wa Kristo rũcinĩ rũrũ Ngai thengio Mwathani nĩ tondũ wa kanitha wothe ũhoyagwo na mana Roho Mũtheru Jehova Ngai wakwa nĩ twambararia igongona ciothe moko-inĩ maku Mwathani na makĩria twambararia gĩkĩ twĩtanĩtio nakĩo Jehova nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩrauga thĩinĩ wa mbuku ya Galatia atĩ Jehova Ngai arĩa nyũmba yanyu twaririkana kanitha witũ wa Presbyterian harĩa wothe ũrĩ Jehova Ngai witũ twaneana Mwathani gĩthomo kĩa ũmũthĩ moko-inĩ maku Jehova tuga kanitha witũ na ũhotani waku Ngai reke Mwathani witũ tũigue kumanagia na kũrĩ we Ngai reke tũkũgocaga tarĩ we Ngai witũ reke tũgũtungatĩra na mana ũthingu na ũtheru Jehova reke tũtũũre tũgathĩrĩirie wega waku Ngai na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai nĩ twarega kwĩgwatĩra tweka maũndũ manene thĩinĩ wa makanitha maitũ nĩ twarega kwĩgwatĩra kĩgoco kĩagĩra nĩ twarega kwĩgwatĩra kiugo kĩagĩra twahunjĩrio twahona Mwathani tũkwenda gũkuona we wiki Ngai tũgũcokeria kĩrĩa ũrĩaga Mwathani amũkĩra ngatho citũ cia kanitha witũ tũtekũriganĩrwo nĩ kanitha witũ wa PCA Mũkũyũ Mwathani ona Ebenezer Parish mũthĩnjĩri mũnene tũtekũriganĩrwo nĩ ndungata yaku ĩrĩa ũtũmĩte gũkũ tũtungatagĩre Ngai thengio nĩ mũtongoria nĩ Reverend witũ Mwathani twamũneana moko-inĩ maku metha nyingĩ Ngai agĩtũtungatĩra thĩinĩ wa kanitha ũyũ Jehova Ngai ena makanitha maingĩ atungataga Ngai ndũkanareke anyihanyihĩrwo mũthenya ona ũmwe Ngai ndũkanareke age kiugo gĩa gũka kũgaĩra ciana ciaku Ngai Mwathani witũ na hĩndĩ ĩrĩa tũrathima ona we ũgacokaga na thutha kũmũrathima Ngai ndũkanareke Mwathani witũ ngoro yake ĩhoteke Ngai tũramĩhoera Roho waku Mũtheru athiage nake kũrĩa guothe arĩthiaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku Ngai tũtekũriganĩrwo nĩ athuri a kanitha Mwathani twamaneana moko-inĩ maku ya ũtũũraga torĩa ũtũũraga muoyo Ngai we nĩwe wamacagũrire Jehova reke magũtungata na mana Roho Mũtheru Jehova reke Mwathani witũ na hĩndĩ ĩrĩa megũtũtungata magatũtungataga Ngai Mwathani mwega matwĩtigĩrĩte nĩ tondũ ũrauga mũcara nĩwe ũkaheana Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagĩgũtĩa nĩ twakwambararia Ngai ithe nĩ ũndũ wa members a kanitha ũyũ Mwathani tweneana moko-inĩ maku Jehova ũtũtungatĩra no twĩke wega no tũhotanĩre nĩ tondũ we wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩambarare rĩtwa rĩaku rĩtĩĩke wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ ũngĩ ũngĩgocwo gũtirĩ ũngĩ ũngĩambarario Mwathani nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia rimashandarabo rinahe Jehova nĩ twauga we mũtheru Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Jehova gũtirĩ ũngĩ ũkũgocwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ Mwathani rĩtwa rĩaku rĩambarare na rĩtwa rĩaku rĩtĩĩke nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi na ningĩ wĩ mwĩhokeku Jehova wĩ mũtheru Ngai twaneana mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ moko-inĩ maku Jehova tawara thĩinĩ wake Mwathani twetia Roho waku Mũtheru Mwathani agĩe thĩinĩ wake Ngai reke akĩrũgama kũhe ciana ciaku kiugo
kiugo mwathani aheane kiria kiumanite na kuri we Jehova nigetha Ngai witu weka guo ngumo na ugacine ciaku twamwikira maguta meru mwathani twamambararia na kuri we Jehova Ngai motungata na tungata waku Jehova mweke wega mwathani no murathime Ngai na weka guo ngumo na ugacine ciaku undu wothe gwekwo thiini wa giikaro giki rogaca ruothe kuheo mwathani twahoya tukuhe twi thiini wa ritwa riaku Ngai thengio Ngai ni tondu wa maria wikite hau tukinyite ni guoko gwaku ona haria turathi na mbere no tugukuona Ngai na hindi ria twerekereria no turiuga we mutheru na we mwihokeku amukira ngatho citu Jehova we mwega na we mutugi na ningi we muigua tha Ngai twagetiganiria moko-ini macio metha nyingi Ngai utaware thiini witu Ngai twaregana na roho wothe wa githagathaga uria ngioka gutukora Ngai roho uria koraga andu makeigua kiugo wa toro mwathani niguo turenda gukirira ihinda riri na ithaa riri Ngai nigetha tuigue na tunyite mwathani hingura ngoro citu mwathani hingura ngoro citu na maito ma roho mutheru nigetha tuigue uria urenda thiini wa wiki ino mwathani nigetha tuigue uria urenda guturuta Jehova na weka guo ngumo na ugocine ciaku gaturumeka uthingu we mutheru Ngai na gutiri ungi mutheru tiga we wiki Ngai gutiri ungi wa guteo gutiri ungi wa kwenyihirio gutiri ungi wa kwambarario Ngai nitwakwambararia nitwagutea nitwateo karu aku Ngai kigie hamwe na ithuĩ Jehova turathime Ngai tucerere roho wa Ngai tucerere muthamaki wa thamaki na weka guo ngumo na ugocine ciaku Ngai nitwagutea nitwakwambararia muthamaki munene nitwauga ni wega Ngai nitwauga ni wega Ngai nitwauga ni wega we uturaga toria uturaga muoyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tuhoe na ihoya riria twarutirwo ni ithe witu ritwa riaku riamurwo uthamaki waku uke o uria wendete we ni wika kuthi o turia wikagwo ku iguru tuhe umuthi irio cia gutwigana na utuhere mehia maitu o turia ithuĩ Shida zao
pesa si dawa. Dawa pekee ni Bwana Yesu. Karibu Yesu. Mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Karibu Yesu. Mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Jana wengi wamemuasi Yesu. Baba wokovu wazubaisha. Wamedanganya wakachanganyikiwa. Wao wadai wataboeka. Karibu Yesu Yesu Mwokozi afurahisha. Karibu Yesu. Mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Karibu Yesu. Mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Karibu Yesu. Mwambie Yesu ana uwezo. Yesu ni dawa pekee. Ngai tuhurire praise and worship team ruhi rwega. Thĩ mũtirona ũrĩa me smart na makebanga wega, koguo Ngai athi na mbere na kũmũrathima kikundi cha sifa na kuabudu tondũ ti wĩra wa tũhũ mũrutaga. Mwathani agocwo. Mahinda maya namo twĩna aini arĩa mekũgoca Ngai na tũkwambĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩa Berea district kĩrĩa kĩo Njuti. Koguo andũ othe a Berea tumĩre haha nĩgetha tũgoce Mwathani. Twarĩkia tũkũhingĩrwo kĩbindi kĩu nĩ kwaya. Karibuni. We Emmanuel mweki wa maya, gutire kirema kĩngĩ kũgĩtĩra hinya. We Ngai mwĩkĩrani hinya mũhonania, gutire kirema kĩngĩ kũgĩtĩra hinya. We Ngai kĩara gĩaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri noyo ngiri ikũmi. Guoko gwaku nĩkũndingagĩra thũ ciakwa ikanyomoka mwena ũyũ ngiri noyo ngiri ikũmi. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya. We Ngai gĩkinya mũico we ndũkinyaga. Gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya. We Ngai kĩara gaku nĩkĩngũithagĩria thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri noyo ngiri ikũmi. Guoko gwaku nĩkũndĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri noyo ngiri ikũmi. Ingĩgwa ũnjoyaga na wendo, gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya. We Ngai
gotire kirema kenge kugetera hinya we Ngai rina wakwa nitake harewe gotire kirema kenge kugetera hinya we Ngai kiara giaku nikiguithagiria guciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikumi yaku kodidekagira guciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikumi atithara wawe umuheani gotire kirema kenge kugetera hinya we Ngai jamba yetane rĩo rĩtwa rĩaku gotire kirema kenge kugetera hinya we Ngai kiara gĩaku nĩkĩngũithagiria thũ ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi gotire kirema kenge kugetera hinya we Ngai kirani hinya muhonania gotire kirema kenge kugetera hinya we Ngai kiara gĩaku nĩkĩngũithagiria thũ ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi thũ ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi kwaya
appreciate the choir. Nĩ ũndũ wa kũgoca Mwathani na njĩra njega, na magakorwo mebangĩte wega. Ngai amwĩke wega choir. Mahinda maya namo nĩ ma kũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio, tũgũtongorio nĩ Elder Miriam. Watoto wa church school, nani hajaimba hata siku moja? Nani? Na uongee ukweli. Nani? Kuja hapa. Na huyu kijana. Nani mwingine hajaimba wimbo? Hapo nyuma. Hapo hivyo. Nani? Tumpe nafasi. Watoto tukuje. Praise God. Praise God again. My name is Kesha Amboy and I have a song. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. You have done me well. You have done me well. You have done me well, Jesus. Umetenda mema, umetenda mema, umetenda mema, Yesu. Tumpigie makofi. Asante. Praise God. Praise God again. My name is Caleb Enoch Moredie and I have a song. Ĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ igũrũ, nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti Jehova ũturagia ndu, ngeta na igũrũ, ti Jehova ũturagia ndu, ngetha itanga. Asante. Tito goturagia ndu. Si ndio? Watoto mmeelewa? Kiswahili nasema kuomba Mungu si kazi ya hata kukuja hapa kila siku si kazi ya bure. Wacheni nitwekerero tubure wĩtĩkio. Tũrũgameni kanitha. Tubure ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ĩjĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe. Amen. Watoto mmeelewa hiyo? Si mtaenda kujifunza. Uitishe mama yako hiyo wimbo ya Kikuyu, si ndio? Iko hapo. Ndio tuwe tunasema pamoja. Tufunge macho tuombe, kila mtu tufunge macho. Keitohoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩtwacokia ngatho nĩ mweke ũyũ watuhe wa gũka nyũmba yaku hamwe na ciana citũ. Nĩ thengio Jesu Kristo nĩ tondũ ciana rĩrĩa ciokire kũrĩ we, nĩ werire arutwo aku matigacigirie. Naya moka kũrĩ we nĩ tũramaneana na kũrĩ we, tũkahoya uoe guoko gwaku
umarathime. Rathima mĩtũrĩre yao Mwathani magĩkũra na makĩneneha. Arĩa cukuru Mwathani nĩ tũngĩhoya ũkoragwo hamwe nao magĩthiĩ cukuru na magĩcoka ona mahinda marĩa me cukuru. No marathime na ũgĩ nĩguo kĩrĩa mathoma makaririkana na makahota gwĩka igerio ciao wega, nĩ tondũ twĩrĩte tũrĩkoragwo mbere na tũtirĩkoragwo mũthia. Na arĩa nini Mwathani marehwo kũrĩ we Jesu Kristo, ona ũkorwo hamwe nao magĩkũra makĩruta gũthiĩ na kwaria. Watch over them, O Lord. Na amwe nĩ matigagwo na moko mangĩ mamarore, koragwo hamwe na ciana icio. Rathima Mwathani aciari arĩa marehe ciana ici nyũmba yaku. Ugĩte ũũ nĩguo wendi waku, ciana cionio njĩra ciaku. Twakĩhoya nĩ ũkũmateithia Mwathani kũmwerera na njĩra ciaku, magũtĩĩte na magwĩtigĩrĩte, nĩguo Ngai ũhote gũtwarana nao. Na nĩguo wĩ igũrũ wone marĩa aramatiega a kĩrathimo gĩkĩ gĩaku. Rathimo na arimũ Mwathani arĩa merutagĩra wĩra ũyũ mwega kũruta ciana ici Mwathani kiugo gĩaku. Mekage wega no marathimage, na mahinda marĩa magwĩta ũkametĩka. Korwo ĩ hamwe nao magĩthiĩ irathi ciao na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere service. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Twendeni kwa madarasa. Twende. Bwana asifiwe. Ciana ikiumaga, rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa kũnyita andũ ũgeni na kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ, na wĩra ũcio kũrutwo nĩ registrar witũ Elder Mugambi. Bwana Yesu asifiwe. Mugambi nĩ rĩo rĩĩtwa rĩakwa. Jesu Kristo nĩ Mwathani, nĩ honokete na ngamwĩtĩkia, na ndĩrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkagaya ũthamaki. Nĩ nguoya kamweke gaka ndĩmũkaribisha inyuothe thĩinĩ wa mũciĩ wĩtagwo PCA Mũkũyũ, ũyũ wĩtanĩtio na Jesu Kristo. Mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, tũgĩthiĩ na mbere kũgoca Mwathani. Karibuni nyote, and feel that you are special. Ona torĩa our motto erauga that everyone is special, and you are indeed special. Ũngĩũka gũkũ ũkore nĩwe wĩiki no ũkĩigua tagiganĩire, koguo mũndũ ũcio mũriganĩtie nĩ very important, na no ngũria ũmũgeithie na gĩtĩo mwĩre you are special. Nĩ wa mwanya. He mũndũ tanageithania harĩa nĩ akĩngeithie. Thengiũ. Haya, kũgĩkorwo wĩ mũgeni hihi nĩ rĩa mbere gwĩthoma na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo rũgame nĩgetha tumenyane. Labda wewe ni mgeni umekuja kushiriki siku ya leo, unaweza simama. Karibu. No tukurie wĩgwete na kũrĩa umĩte. Reke nengerwo kameme nĩgetha tũhote kũiguana. Mũrĩega inyuothe. Tũrĩega. Marĩtwa njĩtagwo Charity Wanjikũ wa Mwaũra kuma kũrĩa Gathirũ-inĩ. But for the past 20 years ngoretwo ndĩ kũrĩa USA na ndĩrokire last month. Na ngũgĩciria rĩu gũkũ nĩkuo ndĩthomaga, ikuona ta ndĩthomaga Gathirũ-inĩ tondũ mũciĩ wakwa ũrĩ o haha 14. Gũkũ nĩkuo ndĩgĩthomaga gũkũ. Karibu Charity, let's appreciate her. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Namsalimu nyinyi nyote. Mimi ni mgeni, nimetoka huko Meru. Nimekuja hapa niko na wiki 2 weeks. Tutakuwa tunashiriki na nyinyi. Asanti. Wageni wetu wawili wasimame. Turugame ageni acieri. Tusimame wageni wetu wawili. So tukimaliza service ibada tukutane hapa kwa vestry hapa nyuma, lakini simameni mkaribisho na kwaya.
Baba Mungu wa mbinguni, umetutembelea leo, umetupa wageni kwa upendo wako Baba. Baba Mungu wa mbinguni, umetutembelea leo, umetupa wageni kwa upendo wako Baba. Ni asanti kwa kutupa uzima, ni asanti kwa kutupa wageni, ni asanti kwa injili yako Bwana, ni asanti kwa injili yako Bwana, kwa maana kila mtu ni special, kwa maana kila mtu ni special. Thank you. Asante choir. That's a song with a difference. Thank you. Umuthi turatongorio ni Berea District, na we appreciate Berea District. Let's appreciate them. Rucine tuma na yuthi na nĩ matongoririe wega, na this time tukire ona aciari ao. So thank you Berea District for preparing and working for the Lord. Sharon District nio magakorwo on duty, nio magakorwo magitwarithia service muthenya wa Sunday, koguo mathio na mbere kwihariria. Ni turi na ngatho tugucokia kuri inyuĩ inyuothe, ni gukorwo ni wira wa mwathani mukoragwo mukirutana, ni murutaga na njira nene, ona njira ya kurehe gicunje kimwe gya kiria Ngai akuhete, no tucoketie ngatho. Koguo mwamukire ngatho icio, na Ngai wa mwathio na mbere kumurathima. Ni turi na rianirira ria kuma kwa Women's Guild, maramenyithia atumia othe ati ni mari na mucemania uria metaga circular meeting, na ni muthenya wa Saturday guko PCA Mukuyu, na ni kuma thaa 3 cia rucini. Koguo atumia othe ni maramenyithio circular meeting ni kuo muthenya wa Saturday, na ni makoragwo na mathomo marathomithania matiganite. Koguo atumia othe karibuni. Kuma youth desk ni maramenyithia ati ni marathio na mbere gwika githurano kuria Church Hall. Koguo ayuthi githurano kenyu no kirenderea, ni etha mugie na atongoria mwaka uyu wa 2022-2023, na kuyandikithia kwa ayuthi no kurenderea na mbere ni undu wa commissioning. Rĩrĩa maheanaire data yao, data nĩ yonanagia kũrĩ na ayuthi makiria 107 matarĩ matuĩka commissioned. Koguo mũyuthi wothe wĩkorwo wĩ hau na ndũrĩ wa commission as a youth, no wega ũneane rĩtwa nĩgetha mĩbango ĩthiĩ na mbere kũharĩrio. Marĩkia gĩthurano nĩ gũkorwo na indoor games o kũu Church Hall. Nĩ tũrĩ na arutani aitũ arĩa magakorwo magĩthomithia ciana tarĩki 23 muthenya wa Sunday, ciana cia 6 years and below, miaka 6 gucoka na thi. First service magakorwo na Hana Jerry na Liza, second service Margaret Gatere na Anne Gashugu. Ciana cia 7 to 9 years cigakorwo igithomithio ni Elder Charles Juguna na Rosemary Waweru. Ciana cia 10 years and above, first service magakorwo na Boniface Mwaura na second service Martin Mugabi. Our church choir no marathi na mbere kwihaririria ni muthenya uria tukoretwo tukiuga muthenya wa tariki 30, na niguo muthenya uria matanyite gucokaniriria mbeca ni undu wa kugura stationary microphone, na ni matwa maratwira ithuothe twi karibu na tuthio na mbere kwihariria ni undu wa muthenya ucio, na ni tukwendaga patron wa choir niwe Elder Timothy oke atwire undu ucio na njira nene wega ni etha tunyite. Karibu. Let's appreciate him as he comes. Bwana asifiwe. Asante sana our registrar ndio wa kamweke kau. Dahe ujitako Timothy Kanyua ngoca mwathani ndio wa kuhonokia. Nigoretwo ndi patron wa choir for quite some time kwa kahinda, na choir twakiambiriirie okuraihu, na nginya hau tukinyete ni tuonete mwathani agitwika maundu mega na agitwika maundu manene, na tuge otoguo our registrar akoretwo akianirira ni twikwa tuikarite thi tukeragia gwiciria uria tukuhota ku improve, na tuge ati choir ni gikundi gya kanitha and especially kanitha wa PCA ni ku encourage go ati o kanitha ukorwo wina
kwaya na kwaya ndigikoragwo iri huthu ku maintain kwaya mwaka ugathira nogi tondu riu andu anene ni makoragwo ni menda undu uramanyita wega na nigetha mahote guturana koguo kwaya ni turite ihinda riu riothe na hinda tuikarite thi tukona kanitha witu tondu ni uri order njega hinda turoka kuina ni tuonaga na ni njue na nyinyi mwikoragwo mugikiona uguo ni hakoragwo hena interruptions kana kiundu kirathogotha na ha tukigeria gwetherera microphone na gitumi kiria gituma twike uguo ungirorera service ino yitu system ino yitu ya ICT ikonfiguretwo ati irutaga mugambo uria uraingira thiini wa microphone tondu riu twamitiga uguo yanyitaga inegene riria riothe riguku koguo tukimiconfigure na nikio mundu abataraga ni kuhuthira microphone riria uraria ungiaga kwaria na microphone thiini wa service itu ya online ndungiguika uria uroiga kwaya ingiineta na microphone no kuoneka moimira hau mbere na monekeo tunua hari undu tureka but mugambo no wage kuma nikio muonaga tukigeria gwikira microphone tugiteithiririo ni Mr. Mwaniki akugo tukoiga atiriri tugacokanirira tukiona ni wega twike effort ta kwaya nigetha tugie na microphone cia kwaya na microphone ya kwaya ndikoragwo hana teno microphone ya kwaya inyitaga migambo kuma miena yothe koguo ingiigwo hau ni kunyita mundu wi haha na wi haha uguo no riu ino inyitaga mundu uria umikuhiriirie muno mundu uria umikuhiriirie muno na kwa muriana uria wamikuhiriria muno kaingi niwe woyagwo mugambo ucio na koguo tugakiona ati ihinda riu rikinyu mwathani atuteithie tugie na microphone icio our registrar akoretwo kiuga stationary microphone icio imountagwo handu kana igacurio kana ikarugamio handu koguo kwaya matiretira makiumira haha mero maine no kugaruruka hanini o mwena uria tuguciceta either tucicete hau kana haha tugie na handu stationary na koguo muthenya ucio twikirite wa mweri 30 niguo turenda gukagura microphone na microphone icio itire raithi tondu ni mwaigua ndihana eno emwe I think 65,000 ino mwaima 65,000 koguo ya kwaya no mukimenya hari gikinya na ni turenda tukorwo twina at least microphone 4 nginya 6 nigetha tuhote gutwarithagia uini wega koguo tugakimuhoya na gitio mweri 30 na no wiki imwe yatigara no Sunday imwe yatigara Sunday wengi otoguo wa registrar akoretwo agitwanirira tugoka twihaririirie nigetha tuhote kuraise mbeca icio tuhote kugia na microphone na tuhote guciakira handu cirikaraga ci stationary nigetha kwaya yeroine iga kihota kuina na ngirikia njuge atiriri microphone icio to cia kuina go kanitha-ini ni tukoretwo tukigeria kuingira thiini wa YouTube na njira itiganite na ni tukoretwo tukigia na uritu twatu kuina rwimbo tukaigwa rutiroima wega na to nginya tuthiage studio guthie studio ni very expensive nda twathire kuruta CD guthie studio is very expensive guthie muthenya umwe andu marihaga 50,000 guthie muthenya umwe so na tugakiona tuiko twina microphone citu no tuhotage kuhunjia through YouTube tutegutinda tugithie na kuhunja tukainira nyimbo citu go kanitha-ini na tukarekodi ona kamera ici citu tugacoka tugekira thiini wa YouTube tutegutinda tugithinika koguo uguo niguo turenda na nijue mwathani agatuteithia ithuothe tuke twihaririirie mundu na kindu giake tuke tunyitirire kwaya nigetha turaise 500,000 tuhote kugura microphone na tuhote guci station handu minimum microphone 4 nginya 6 na nitukwenda a minimum of 500,000 riu andu aguthie tuthinike thiini wa rucici ni turamenyera guikaraga riu mugoka mututeithiririe nigetha riu mbeca icio rucici ni gakuhota gututeithiriria nigetha tu mount microphones icio na riu mwathani amurathime na amwike wega na korwo no tuhote na kuona andu angi maingire kwaya no wega ni kuma enda ndaingirire ndi ndoima na riu ana gwikura ndiragikura ndio gukura ndirakura na kuguo no twende ona andu angi na no ona githungu no tukugite no tukwenda kugia na kwaya ya English service nigetha tukona kwaya maita meri na nijue mwathani aguturathima tugika uguo thank you our registrar ni ndo akahinda kau asanteni sana maona mkihaririria aya thank you patron wa kwaya gucia ni twanyita ithu ndia tuika mo clear aya asanteni ona timu ire maikaraga haria Mwaniki na Muturi
no matuteithagia muno kunyitirira maundu macio mothe. Koguo nĩ njũĩ kũrĩ andũ mauga nĩ makarũgama na microphone ĩmwe, ĩtiguo kana mũkanyita na andũ erĩ mũkauga ĩno nĩ ithuĩ tũkũgũra na kadhalika, nĩgetha mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ successful. Nĩ tũrĩ na ũhoro wa ithurano na nĩ tũkoretwo tũkiuga ithurano cigwĩkwo between 16th na 23rd of October, na ngwĩciria ihinda rĩu nĩ ikinyu, na koguo ũrĩa mũtaratara ũrĩa tũhetwo nĩ atĩ ikundi ciothe ciagĩrĩirwo kwa ithuranĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo ikinya hwaĩ-inĩ ngwĩciria returning officers nĩ patrons a ikundi icio nĩ magũkorwo magĩtũrehera maumĩrĩra, na tũtikugaga atĩ tũkwamba kũ break atĩ nĩgetha service ĩbreakwo nĩgetha andũ magathurane. Nĩ tũkũmenya andũ nĩ magũthurana o ikundi-inĩ icio, patron nĩ makũ-organize. Hihi patron ũtarĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ no akĩrũgamĩrĩrwo, no nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkiuma na ikundi ciothe ciume na atongoria magũkorwo makĩnyitĩrĩra wĩra ũcio mwaka ũyũ wa 2022-2023. Deacons nao ithurano cia deacons nao returning officer no elders na ciagĩrĩirwo gwĩkwo kuma mũthenya wa ũmũthĩ nginya Friday 21st. Toguo guo nĩgetha kuma Friday kana Saturday tũkorwo na marĩtwa macio mothe. Koguo andũ mathiĩ fellowship ithurano cigĩkĩrwo kũu, Ngai amũteithie mũkĩgĩe na deacons arĩa magĩrĩirwo, na ngwĩciria tũhetwo deacons atatũ, no nĩ kũrĩ district ci requestĩte hihi nĩ ũndũ wa capacity maka request makagĩa na deacons ana, no arĩa magĩrĩirwo nĩ atatũ. Nacio ithurano cia LCC nĩ kũrĩ na treasurer, nacio cigekĩka mũthenya wa Sunday 23rd, both services. Koguo nĩ tũgakorwo tũhetwo marĩtwa ma deacons, treasurer umaga thĩinĩ wa deaconship. Gĩthurano gĩa parish, ikundi cia parish nakĩo nĩ mũthenya wa 30th October wa gũkũ PCA Mũkũyũ thaa 8 cia mĩaraho. Nacio ithurano cia chairperson wa congregation na registrar wa congregation nĩ igekĩka thĩinĩ wa mweri wa November. Nĩ tũkaheo date nĩ office ya accession na no magatũ guide ũrĩa igekĩka. Fellowship nĩ kũrĩ na district 11 cibangĩte fellowship mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩ na district ya Ebenezer district, nĩ mena fellowship mũthenya wa ũmũthĩ kwa Mr. na Mrs. Mary Ng'ang'a nĩwe wa Nũngari na nĩ thaa 10. Zion district megũcemania kwa Mr. na Mrs. Joseph Gatere na nĩ thaa 9:45, na Joseph Gatere ikaraga Judea Avenue hakuhĩ ha Elder Kamau. Tumaini district nĩ mabangĩte mũcemanio wa mahoya mũthenya wa ũmũthĩ kwa Mr. na Mrs. Kibaki na nĩ thaa 10 na ikaraga hakuhĩ na ha Elder Chege. Shalom district mũthenya wa mahoya wao nĩ wa Wednesday, mũthenya wa Wednesday thaa 11 kwa Mr. na Mrs. Njoroge Nyongo kana wa Nyongo. El Shaddai district mũthenya wa mahoya wao nĩ Thursday, mũthenya wa mahoya El Shaddai district Thursday thinashara 6 p.m. kwa Mr. na Mrs. Kenyua kana kwa Waviki. Birishiba district nĩ mekũrio macemanie na elder harĩa tenti-inĩ kana harĩa car park ya mũtungatĩri. Koguo Birishiba district nĩ mũgũcemania ho. Berea district ya Berea magũcemania kwa Mr. na Mrs. Cairo, Mr. na Mrs. Cairo na nĩ thaa 10. Bethsaida district magũcemania kwa Simon Kariuki na nĩ thaa 10. Bethel district mena mahoya mũthenya wa ũmũthĩ kwa Mr. na Mrs. Kafaiko na nĩ thaa 10. Service citũ cirĩ live kana nĩ ũhote gũciona thĩinĩ wa YouTube channel na thĩinĩ wa Facebook. Koguo service itũ yothe nĩ ikoragwo igĩcapture, na last week nĩ twerirwo service ya Gĩkũyũ. Andũ a CAC TV nĩ ma-develop interest nayo na nĩ mahotire kuoya mahunjio ma mũthenya wa Sunday marĩa mahunjagio nĩ Elder Kamau na nĩ mamemerekirio mũthenya wa Friday thĩinĩ wa CAC TV. Koguo ona ithuĩ no tũhote kuona mahunjio mothe marĩa makoretwo magĩkĩka, na no wega ũka revisit. Nĩ tũrĩ na marũa
maandĩkĩirwo members nĩ PCA Mukuyu Saving and Credit Cooperative Society nĩ kĩmenyithia kĩa gwĩtana mũcemanio the 8th special general meeting, na mũthenya ũrĩa mũcemanio ũcio ũgakorwo wa special general meeting nĩ Saturday ya tarĩki 29 29th October, na nĩ gũrĩa PCA Mukuyu Church Hall kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Na mwandĩki nĩ Grace Ndung'u, kana nĩwe home secretary, na nĩ kũrĩ na agenda cikĩrĩ ho nĩ tũgũciĩkĩra in our WhatsApp group. Macio nĩmo tuma namo. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ gũthikĩrĩria. Nĩ harĩ na marũa mokĩte gwĩciria ene no moe after the service. Ruth Wanja Muthoni, hena marũa maku haha. Kihara Phyllis wa Rũgũrũ, hena marũa several ma Phyllis ma Kihara Phyllis wa Rũgũrũ, koguo ũgĩkorwo no nĩ ũmũĩ no ũke ũmuoere ũmũkinyĩrie. Mwaniki Agnes Mwake, hena marũa make, marũa matatũ. Hena Wairimu Teresia Aris, Haman Mudara Gĩcũkĩ, Duncan Ferista Jacinta, gwĩcia nĩ andũ atatũ. Duncan Ferista Jacinta, hena marũa na no wega makĩoywo. Asanteni. Sorry, lastly nĩ harĩ group ĩrĩa ĩta Kenya Reclaimed Rubber 85, na harĩ na cheki yao hau, koguo they can come and pick. Asanteni. Mahinda maya namo nĩ ma kuoya iheo iria tũrehire nyũmba-inĩ ya Ngai, nakĩo kĩpindi kĩu tũgũtongorio nĩ Elder Chege. Ũrĩega Mwathani agocwo. Chege Edward nĩ rĩtwa rĩakwa. Mũthuri mwĩhia agaikara akĩriraga akoherwo mehia, na nĩ ngũria deacons arĩa tũrĩ kuo tafadhali magĩtũrehere ciondo, na njoke hoya arĩa magĩkorwo maheanĩte ina wa pay bill in the course of the week, tithe shitu, fast food, thanksgiving, tafadhali magĩoke mbere tũcokerie Ngai ngatho, na arĩa onao mokĩte nacio in cash. Na o magĩethagathara gũka no gũkiuga atĩ no gwathĩka tũkoragwo tũgĩagĩthĩakĩra kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩtũmũgocithagia na maũndũ maingĩ marĩa tũgĩkoragwo namo. Iheo iria atũhete kana nĩ cia wĩini, gũthoma kiugo gĩake na marĩa mangĩ. Koguo ona kũheanaga kĩrĩa tũhete tũgĩathĩkĩra rĩathani rĩake no njĩra ĩmwe ya kũmũgocithia. Jehova rĩtwa-inĩ rĩa Jesu nĩtuoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ kuga wĩ mũnene wagĩrĩire na rĩtwa rĩaku rĩrĩgocagwo. Nĩ thengiũ tondũ wa ndungata ici ituĩkĩte cia gwathĩkĩra kiugo gĩaku Mwathani Baba, nĩ tondũ wa kwamũrania imwe ya indo iria nyingĩ ũmahete mũtũrĩre-inĩ wao na gũcirehe nyũmba-inĩ ya Ngai rĩrĩ rĩathĩki rĩa
Jehova Baba kiugo giaku. We want to speak a word of blessing unto these people, dear Heavenly Lord. Twaiga Jehova Baba oro thie na mbere na kumaramiria mihaka, oro maramiria Jehova maundu-ini maingi muturire-ini wao, be it in their health, dear Heavenly Father, be it in their finances, do them good, dear Heavenly Father, for the obedience of their word. Na twahoya uguo ritwa-ini ria Jesu mwathi na mutongoria wa ngoro itu. Amen. Na makirikia gwika uguo ota mutaratara witu ni tukurehe iheo iria turehire nyumba-ini ya Ngai twanjiriirie mwena uyu. Tupate mtu mwingine amsaidie. Turugamei.
Jehova mwathani we utanogagio nĩ ithuĩ nĩtuoka mbere yaku rĩngĩ kuga ũgocwo Jehova Baba, na nĩtwenda kwamũrania indo ici Jehova Baba tũkũreheire nyũmba-inĩ yaku. Ithuĩ twatambũrũkia guoko kũrehe mũhothi ũyũ Jehova Baba, twathiĩ na Jehova Baba kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtwĩraga atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega mwathani Baba, nĩ tondũ wa gũtwĩka agũthikĩrĩria kiugo gĩaku. Dear Heavenly Father, and as we do so, we want to pray, dear Heavenly Father, for arĩa aitũ magĩkorwo matanakorwo mena ũhoti wa kũheana kiugo kũheana dear Heavenly Father kĩheo kĩao, nĩ tondũ either wa kũrigwo mwathani Baba kana kwaga, ũrothiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmaihũrĩrĩria mĩhuko-inĩ yao, na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu mwathi na mũtongoria wa ngoro witũ. Bwana Yesu asifiwe. Ndero njoke haha tondu harĩ ikundi twatiga ũguo ikwaga andũ agũtongoria. Nĩ tũrĩ na Christian Education, nĩ tũrĩ na JPRC, hena JPRC, hena Christian Education, hena Health Board, EVC. Tũkwendaga tũgĩe na atongoria straight away, tuwe ndagĩka 10 tũrĩkĩri o gũkũ. Twanjĩrĩrie na Christian Education, arĩa mararĩ ho nĩ marũgame. Christian Education, Christian Education. Ũkara haha mbere, Christian Education arĩa mararĩ ho. Official Christian Education. Chairperson Magdalene. Na Jane. Haya. Naona no ni andũ erĩ twĩ nao. Turuga nĩ marĩkĩtie mĩaka 3 years. Jane umemaliza? Haya, araigua Jane auga nĩ arĩkĩtie 3 years. Let's suggest name very fast. Let's have names. Christian Education no horo wa gũtũthomithia, to nginya ũkorwo wĩ mũrutani, no kwĩrutĩra member ũgatuĩka mu member. We want 5. You just suggest nĩgetha tume ho ihenya. Andũ matikarege wĩra, metĩkĩre wĩra. Na nĩ ndĩrona kũrĩ every district nĩ representative a Christian Education. Every district nĩ koragwo na representative. Nĩ marũgame arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa district kũ represent Christian Education. Christian Education arĩa mathurĩtwo thĩinĩ wa district citũ. We just have one. Kuja tu. Haya. Umeta district ĩrĩkũ? El Shaddai. Haya, Bethel district. Tũgũthiĩ per district nĩgetha ũhoro ũcio tũrĩnganie na ihenya. El Shaddai nĩ umĩra. We have El Shaddai. Bethel district. Mr. Kamura, no mwacagũrĩte kũu? As Mr. Kamura gets the name, we go to the next district, Tumaini. Tumaini district. Tumaini. Tumaini district. No mareka consultation. Ebenezer district. Wakangau no shagoreto. Jane. O Jane hau. Sawa. Ebenezer kwina Jane.
Zion. Zion district. Oheretwo ria Zion. Tauma Zion nituthie Bethlehem. Aya, Bethlehem. Bethsaida. Bethsaida. Andũ nĩ mararega kuga Christian education. Haya, tauma Bethsaida nĩ tũrĩ district ĩtagwo Birishiba. Okay. Birishiba. Haya, nituona hatirĩ kuma Birishiba nĩ tũrĩ na Bethany. Bethany, no possible name. Riverside. Riverside, we have the Mara. Bethany, there was somebody who had volunteered. Florence, you had volunteered. Reri district. Reri. Milka Chege. Milka Chege amemaliza 3 years. Berea district. Berea. Lego. Sharom district lastly. Sharom. Juliet. Juliet from Sharom. Sawa. Riu haika undu keyumiria wega. Koguo twathie district citu ri tu forward maritwa ma committee members aria macaguritwo thiini wa ikundi. Oko ni brigade ni tukoragwo na andu mara represent thiini wa district brigade. Oko ni JPRC. We front names. He maritwa tuheanaga ni etha mathi mauge committee yake ya JPRC. Health board ni kuri maritwa tuneanite. Every district ehane maritwa muthenya wa umuthi. Nietha ikundi icio tucoke tumenye muthenya uria magukirugama nietha macagure their leadership. Tuthie uguo. Twitikire thiini wa district tuheane maritwa na ona wa ritwa ria gwetwo ugetikira kuya wira ucio. Ni twacokia ngatho ni ya maumira. Let's appreciate them. Koguo thiini wa district citu ni tukwenda maritwa ma committee members a Christian education, a JPRC, a health board, a IVC, a brigade, a church school, ikundi citu ciothe. Thank you na Ngai amurathime. Asanteni. Amen. Na mahinda maya ni tugucoka gukira tuigue tugithomerwo mathoma maitu meri. Ria mbere ri kuma Athamaki wa Keri 7 kuma 3 nginya 9 tugithomerwo ni Margaret Gatere. Mwathani arogocwo. Ithoma ritu ria mbere ri kuma thiini wa Athamaki wa Keri 7 twambiririe verse 3 to 9. Namba cia karatathi ni 452. 452. Na uria guthoma ni Mrs. Evangelist Gatere na Jesu ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Reke itwambiririe guthoma. Na riri hau itonyero-ini ria kihingo gia itura ri hari andu ana amangu nao magikiurania o mundu na mundu uria ungi atiri hi tugiikara haha o nginya tugakua ni undu ki tungiuga u ni tugutonya itura ona kuo kuu itura-ini kuri o ng'aragu
na no tũrĩkuĩra kuo. Ona ningĩ twaikara haha no tũrĩkua. Tondũ ũcio gĩũkei tũkagwe moko-inĩ ma ita ya Asuriata. Nao matũhonokia tũtũũre muoyo rĩ, tũgĩtũũre. No matũũraga tũgĩkue twehere. Magĩkĩroka gũkĩra na mairia nĩguo mathiĩ kĩraro-inĩ gĩa Asuriata. Nao makinya o nyumĩrĩra-inĩ ya kĩraro kĩu gĩa Asuriata rĩ, magĩkora hatirĩ mũndũ ona ũmwe. Nĩ ũndũ Jehova nĩ atũmĩte mbũtũ cia ita cia Asuriata cigue mũrurumo ta wa ngari cia ita, ona mũrurumo ta wa mbarathi, o tarĩ mũrurumo wa mbũtũ nene mũno ya ita. Nao magĩkĩrana o mũndũ na mũndũ atĩrĩ, hĩ, mũthamaki wa Isiraeli nĩ atũhakanĩirie harĩ athamaki a Hiti na athamaki a Misiri nĩguo moke matũtharĩkĩre. Na tondũ ũcio makĩroka gũkĩra na mairia makĩũra, magĩtiga hema ciao na mbarathi ciao na ndigiri ciao, ona kĩo kĩraro kĩao magĩgĩtiga oro ũguo o ta ũrĩa gĩatariĩ. Magĩkĩũra nĩguo mahonokie mĩoyo yao. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ acio a mangũ makinyire nyumĩrĩra ya kĩraro rĩ, magĩtonya hema ĩmwe, makĩrĩa irio na makĩnyua. Magĩcoka magĩkua betha na thahabu ona nguo macirutĩte kuo, magĩthiĩ magĩcihitha. Ningĩ makĩhũndũka magĩtonya hema-inĩ ĩngĩ, makĩruta indo ingĩ kuo, magĩthiĩ magĩcihitha. Magĩcoka makĩĩrana o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ atĩrĩ, tũtireka wega. Ũmũthĩ rĩ, nĩguo mũthenya wa kũheanwo ũhoro mwega, na ithuĩ no gũkira tũkirĩte ki, tũngĩikara o nginya hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkĩa rĩ, ũũru nĩ ũgũtũcokerera. Tondũ ũcio rekei tũthiĩ tũkahe andũ a nyũmba ya mũthamaki ũhoro ũyũ. Mwathani arathime ciugo ciake theru. Amen. Ithoma rĩa kerĩ tũgũthomerwo kuma Luka 15:11 nginya 20 nĩ Esther. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ tũkũrĩona Luka 15 kuma kamũhari ga 11 kinyaga 20. Luke chapter 15 from verse 11 to 20. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, mũndũ ũmwe arĩ na ariũ erĩ, nake ũrĩa mũnyinyi akĩĩra ithe atĩrĩ, awa, ngaĩra indo o iria ingĩtuĩka ciakwa. Nake ithe akĩmagayania indo ciake ciothe. Na matukũ manyinyi mathira, mũriũ ũcio mũnyinyi akĩũngania indo ciake ciothe. Akĩgwata njĩra, agĩthiĩ bũrũri warĩ kũraya. Agĩitanga indo ciake ciothe kũu na mũtũrĩre wa ũmaramari. Nake anina indo ciake ciothe, gũkĩgĩa ng'aragu nene mũno bũrũri ũcio. Nake agĩitĩka kũhũta na gũthĩna. 15. Agĩthiĩ akĩiguithania na mũndũ wa bũrũri ũcio, nake mũndũ ũcio akĩmũrekia
akĩmũrekia akarĩithie ngũrwe gĩthaka-inĩ gĩake. 16. Nake nĩendaga mũno kwĩhũnia na makoro ma maciaro ma mũtĩ wa mũkarabi marĩa marĩagwo nĩ ngũrwe, na gũtirĩ mũndũ wamũheire kĩndũ. 17. Na rĩrĩa ecokerire akiuga atĩrĩ, hĩ, nĩ ndungata cigana atĩa ciĩ cia awa irĩ na irio cia gũcigana na igatigara, na niĩ nĩngũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu. 18. Nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ, awa, nĩnjĩhĩtie igũrũ ona ngakwĩhia we. 19. Na ndiagĩrĩirwo nĩ gũcoka gwĩtagwo mũrũguo. Ndua ta ndungata ĩmwe yaku. 20. Na nĩyo ya mũico. Nake agĩũkĩra agĩthiĩ kũrĩ ithe. No rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ o haraya, ithe akĩmuona. Akĩringwo nĩ tha, akĩhanyũka, akĩmũhĩmbĩria ngingo, akĩmũmumunya mũno. Hau nĩho tũgũkinyia. Mũthomi nĩ Esther Nduta, na Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ gwakinya rĩu hĩndĩ ya kũigua kiugo kĩa Ngai kĩrĩa arenda tũigue, na kwoguo nĩ tũkũrũgama nĩgetha tũthagathage mũhunjia na rwĩmbo 295 iria njerũ, nacio iria ngũrũ nĩ 230, na tũkũina kĩbungo kĩa mbere na gĩa kerĩ hamwe na chorus. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩethagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira, nawe ndũgathikĩrĩ waigua ũkĩũrio nĩ andũ, rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ, Mwathani oigire ngoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie, mwĩthũkie thũkie ngũmwĩra nama, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo, arĩa atheru makĩgaya muoyo, na thũmbĩ o nene ta kabuthu, nawe ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngai tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũrĩ mbere yaku mũthamaki, tũkĩenda kũigua ciugo ciaku Jehova. Nĩ wega Ngai no atwĩrire tiũgoka ta mũici rĩrĩa tũtoĩ mũthamaki mwega. Tũtuĩka tũroima haha mũthamaki tũcemanie nawe, na ikĩo twĩ haha tũgĩthaitha Ngai, tũrekere mehio tũkorete twĩ namo, twĩkĩte tũkĩmenya kana tũtekũmenya mũthamaki mwega. Twĩ mbere yaku Jehova nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai. Kiugo gĩaku mũthamaki kĩandĩkĩtwo na ũhoro wa Roho Mũtheru. Twagũthaitha tũikũrũkĩre Roho waku Jehova, atuĩke wa gũtũtongoria gũtaũrĩra na gũtũteithia gũkĩmenya kũrĩa ũgũtũtwara Jehova, na twĩkena na twĩgoca rĩtwa rĩaku. Nĩ wega-inĩ waku na mũgũ Jesu Kristo ahoya, ona ningĩ twetĩkia. Amen. Bwana asifiwe. Rĩtwa nĩ ndakiuna Jesu na twĩ ndũgũ, Mwathani mũhonokia ngoro yakwa. Ndacokeria Ngai ngatho nĩ kweka mweke aka tũcie kiugo gĩkĩ gĩake, na nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo. Kiugo kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ ũhoro wa gũtua matua. Gũtua matua. Matua matiendaga gũtuĩrwo nĩ mũndũ, mendaga wewe mwenyewe wĩtuĩre. Tondũ hena kũgiĩgia nyana, hena haro, because we are being told before any breakthrough gũkoragwo na breakdown.
twina mugeni woka ni atuite itua ria guka guku. Karibu. Gwiciria hati mundu ukwirite uke niwe witwiriire. Na utie kindu kiega ta gwitwira matua tondu mundu ni ahotaga kumarumirira. Mundu ni ahotaga kugiginyana kinyo kinyie kirio twite. Mucii he mutumia mwerutire ati muthenya wa Sunday ria tuigaga mahua ha mbere ucio wari wira wake. Na twamenya akinya riria atari kuo tutiekora mahua. He mutumia ungi nake watuite itua ati muthenya wa ngwataniro ona kungirara gukiura andu mathie mugunda wenda ngithie no ni etikitie ati no akagetha makigetha to ni itua tuite. Mutongoria atwi nake the President Ruto muthenya ungi aroigire andu mamwiraga ati ni mbeca itangaga no ene kutua atuite itua ya gutungata nyumba ya Ngai. Arora kuria mete akoga 1980 niguo arekire class 7 no kuingira form 1 baba wao athia kibogorera kiratu street-ini kia ciringi 60 nakio nikio thomire nakio ndagurirwo kingi kinya kirikia form 4 acokerora ati 1978 makirithia mburi ni kwagirira report ati Muthe Jomo Kenyatta ni ahurukite makimaka magietigira ona mburi makiinukia. Aririkana hingo iyo na ati maikarire high table na mwana wa Muthe Jomo akoiga uturatungatagira Ngai na ariko no tukinye hau tutungatire Ngai. Turorio horo education committee gutiri andu na kanitha ni tuihuire twina arimu. Please leke itutue matua kuingira thiini wa kanitha na kuruta mawira meria meko toritwa twitagwa mukuyu na mawira ni twatigeire angi. Mawira gutiri na aruti twina JPRC twina nyumba 10 mario guku. Please ke turutire twakinya ne ngiro twina atumia PCMF twina athuri leke igutikagie na ithenya ritari na andu. Na ithwe twerehire twetwirire matua maguka thiini wa nyumba eno. Kiugo ici twathomerwo ni turaririkanio na makiria kiugo kiria tuingirire nakio ati tutikana kinye handu turiganirwo ni kuria ni Ngai uria tukinyite hau tukinyite. Ni Musa waragia na ciana cia Israeli akimaririkania kuria Ngai amarutite kuma ukombo-ini makahetukira the Red Sea makaigira weru-ini na umarwete Kanani. Aingi twanakirio mathina-ini twanakirio maweru-ini na yenyewe tukoiga Ngai ni atwikire no tukariganirwo twakinya handu tukariganirwo ni Ngai ucio ututwanite na ithuĩ no tuhotanire na tukinya tukinyite. Na ikio Joshua ariroria ciana cia Israeli Joshua 24:15 akiuga nie na nyumba yakwa twitungatagira Ngai. Ni akinyite handu tutue matua aiko tuigire turi a mukuyu leke tuko turi a mukuyu. Mawira maria mekuo leke tugayane leke twirutire tokuonekaga tu no akinya kinya district ni gutire na turaiga turi a kanitha leke tutige utwirwo ni mwene andu ithu enyewe twitwire tondu ria turatungata angikone tumui tutie force kuruta wira wake. Ni twathomerwo uhoro wa andu aya marwarite magwana maikaraga nja itura ri ni Samaria na Samaria ri capital city ya the Northern Kingdom na ni wetagwo Israel. Na ni gwokire kiundu maikora marigiceirio ni thu ciao metagwo the Assyrians. Na ukigia na thina muingi muno gukigia na ng'aragu ungithoma na kuu mbere ni kuona kinya kundu atumia marire mwana na matuite itua mari ciana mari atumia eri mari ciana ciao cieri na makiambirira omwe makiria
ng'aragu no athire na mbere matiaiganirie makiuga mathinjo ũngĩ nake mũtumia mwene mwana akiuga aca tũtingĩthĩnja na ũhoro ũcio athire ũkinya mũthamaki rĩrĩ nĩ itũũra no ku Elisa marĩ tondũ tũkuona kinya na mũthamaki akiuga maũndũ aigua ũhoro ũcio wa atumia acio marĩire ciana kana marĩire mwana oigire na Elisa ndangĩtũũra tweciria hihi mũthamaki mũnabii ũyũ no tũmĩte makona thĩna ũcio twĩragwo kinya maĩ ma ndutura nĩ mendagio mũndũ arĩa no andũ aya arwaru mangwana makinyire handũ makĩũrania tũgũkwĩra haha tũtiĩke kaũndũ na nĩho makinyie makĩũrania tũgwĩka atĩa to twaingĩra thĩinĩ kwĩrwo na ng'aragu nĩ tũgũkua twaikara haha nĩ tũgũkua no tũngĩthiĩ kũrĩa kwĩ thũ citũ rĩ mahota gũtũiguĩra tha na matũme tũtũũre kana magĩtũũrage koguo ũhoro wa matua ũroraga mbũthĩ ũkarora mbũthĩ iria njega ũkarũmĩrĩra ĩrĩa ũrona nĩ njega ndũgatue itua na ndũgatuĩrwo nĩ mũndũ we mwenyewe wĩtuĩre wone rĩrĩa rĩega rĩrĩa ũngĩrũmĩrĩra nĩ amangũ na nĩ andũ amangũ matiahikaranagia na andũ arĩa angĩ tondũ mũrimũ ũcio twĩragwo nĩ ũgwatanagio kuona ũngĩonekire andũ megũkũrĩra no mekora thome-inĩ kĩhingo-inĩ magĩtua itua rĩrĩa monia rĩrĩega nĩ gũthiĩ gwĩ thũ ciao tondũ mahota gũtũũra kana makĩũragwo hena option igĩrĩ maingĩra thĩinĩ nĩ gĩkuũ maikara haha nĩ gĩkuũ no kũrĩa hena option igĩrĩ no makue kana matũũre muoyo makĩona kaba matũũre kĩrĩmu mathiĩ kũu mahota kũiguĩrwo tha na matũũre muoyo ona ũhoro wa the prodigal son noguo ekire aitanga indo ciake na raha ekorire akĩrĩithia ngũrwe na kĩrĩa ngũrwe ciarĩa nĩkĩo arĩaga na nĩ aikari handũ akĩyũria ũndũ njikarĩte nĩ wega agĩĩta kamũcemanio akĩrora ũrĩa aikarĩte na mathĩna marĩa namo na irio iria ararĩa acoka akĩririkana kũrĩa kwao mũciĩ atĩ kwĩna andũ mandĩkĩtwo wĩra kũu mararĩa na makanyua na magaikara wega makehumba na niĩ gũkũ no gũthĩnĩka akĩĩta kamũcemanio he has to look for the best alternative nĩ gũikara kũu kwĩ ngũrwe tondũ nĩ akĩrĩgairwo indo ciake kagũthiĩ kũrĩa akĩoya kaba njoke mũciĩ na njĩre baba andekere marĩa ndekire rekei tũtue matua no gĩtua itua please look for the best alternative he politician ũmwe hĩndĩ ĩmwe nĩ akinyire akĩenda kwambia wĩra no rĩu mbeca iria nacio rĩ no ciarĩ itingĩigana nĩ endaga ngari na nĩ endaga kwambĩria wĩra na nĩ etire kamũcemanio akĩyũria atĩrĩrĩ ingĩgũra ngari rĩ gũgũikara atĩa ingĩgũra ngari wĩra ndiambĩrĩria no ingĩambĩria wĩra no ndehere kanyamũ na ngũre ngari he went for that idea akiona kaba ambĩrĩrie biashara ahingũre wĩra he was a very prominent lawyer aretwara kamũcemanio nĩgetha atue itua o tũrĩa twĩona ithuĩ enyewe kũrĩa andũ matuĩte matua maingĩ mũno megũkũ angĩ mũndũ wandĩkĩtwo wĩra handũ ana mbeca nyingĩ mũno no nĩ ũndũ wa condition ya ciikuo kona kaba either ndige kana thiĩ into my own employment self-employment nĩ hendaga kinya consultation nĩ ndirikana hĩndĩ ĩmwe twarĩ na LCC gũkũ tweciragia ũrĩa tũkwambĩrĩria kanitha ũyũ twaikarĩte nyũmba ĩrĩa ya mabati tondũ nĩ yakinyĩte handũ ĩgakundera ĩkatũnyihĩra no twĩrĩire na LCC nĩgetha twĩcio tũkwambĩrĩria mwako no tũgĩcira rĩ mũthuri ũmwe nĩ gũkũ no ndikuga nũ nĩ arũgamire akiuga aca andũ aitũ ndĩna rĩciria rĩngĩ handũ haha yenyewe nĩ hatukundeire
no ndarora mũgũnda ũrĩa twĩ naguo rĩ, na andũ arĩa maroka gũkũ rĩ, mĩaka ĩngĩ ĩroka rĩ, twĩhota gũkorwo tũkĩremwo nĩ kũgũra mũgũnda. And it was a good idea. Na enyewe tũikara tũkĩona hai na rĩciria rĩu nĩ rĩega. We went for that. Rĩu haha ũrona tũrĩ, nĩ mũndũ mwarũgamia na idea akiuga aca twendaga gwaka kũrĩa, ndiũĩ kana tũngĩamekĩrire thĩinĩ kana nja. Hatiarĩ na space. Na twĩtanĩte nĩgetha tũcarie mbeca nĩgetha twake kanitha hau ĩrĩ. And we went for that. Nĩ ũndũ ũreciria rĩu tũkĩamba gũtiga ũhoro wa gwaka, twĩcirie tũgũre kĩ? Na nĩ hoya na ngera Ngai, na rĩkorwo nĩ twathire na makĩria. Tũgũrange, tondũ right now kũgũra haha nĩ thĩna. Mbeca iria ũraruta ti ona ndiũĩ. Rekei tũtuage matua marĩa magĩrĩire. We thank God for that, tondũ twĩ haha hena warie. He mũthamaki wetagwo Hezekia. Erirwo nĩ mũnabii ta gũtha thĩ. Ngudi na anabii marutithagio wĩra mũritũ. Arerwo agũthe thĩ na ndarerwo aragũtha thĩ iki. Kĩgũtha maita matatũ agĩtiga. Akĩrwo nawe kwa nĩ wagũtha mai. No ndarerwo nĩkĩ? Ati ũguo wagũtha macio matatũ nĩguo kũhota thũ ciaku. Na arerwo agũthe ngudi thĩ na ndarerwo nĩkĩ? Agũthire matatũ. I wish we had bought more. Kuri anake atatũ tũthoma ũhoro thĩinĩ wa Danieli 3 metagwo Shadrach, Meshach and Abednego. Anake acio nĩ maregire watho arutĩtwo nĩ mũthamaki wetagwo Nebukadnezar. Akĩte mũhianano mũicũhie, it was a statue, mũhianano, na akĩra andũ othe matuĩke a kũũhoya. No acio atatũ anake nĩ maregire. Na marega gwatuĩkire mũndũ wothe ũkũrega nĩ gũcinwo gũcinwo. Moigire kaba gũcinwo, no matingĩturĩria Ngai ng'eni ndu. Na kĩona Musa atũrika tũtikanagerie gũturĩria Ngai ng'eni ndu. Tũrore kũrĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩtie. Na tiona mbere itũ nowe hinya witũ. Moigire matingĩturĩria. Na nĩ matwarirwo kinya he mũthamaki. Na makiuga the same word. Ũngĩthoma Danieli 3 verse 18. Nĩ ũkuo makĩra mũthamaki. Nĩ tũĩ Ngai ũrĩa tũtungataga. Ngai ũcio no atũhonokie. No na angĩkorwo ndegũtũhonokia rĩ, be sure our king. Gũtirĩ hingo twĩturĩria mũhianano waku maru. Rekei tũtue matua na tũmarũmĩrĩre. Matua nĩ manindaga kĩndũ gĩtagwo courage. Ũrũme. Na ndũkanende gũtuĩrwo matua nĩ mũndũ ũngĩ. Tondũ ĩtoria. Mũrata mũthuri na kũrĩa tumĩte gĩcagi. Nĩ ũndũ wa kũgio nĩ ithe nĩ acirie kũmweherera. Na kũmweherera agũria mũgũnda handũ harĩ mũtitũ-inĩ. Handũ harĩ horu piũ. Na kĩndĩ mwĩre niĩ mbeca ciakwa cia mbere cia gwĩthũkũmĩra. Ndethũkũmĩire tũkĩenja mĩtaro ya nyũmba ya mũthuri ũcio. Na igua twarĩ hau gakĩbaũ a holiday. Na tũkĩenja mĩtaro nĩ hokire mwanake mũratawe kana mũthuri mũratawe. Na ngĩigua makĩeretwo matindiarĩ kũnene nao. Ũcio mũrata akĩmũria atĩrĩrĩ, ndikũgweta rĩtwa rĩake. Ithe wa ng'ania, weciria tu ũgũka gũkũ gwakĩra mĩkora. No mũthuri akĩmwĩra atĩrĩrĩ, afadhali mĩkora ĩtanjũĩ kana tũtowaine handũ ha kũgio nĩ andũ marangia. Nĩ itua atuĩte handũ ha kũrũa na ithe kaba agio nĩ andũ matarĩ ao. Akagũra mũgũnda handũ mũtitũ-inĩ, handũ very insecure. Ona even today ngĩhetũkĩra hau hatirĩ hako, nyũmba yake ĩrĩ o hau mĩtĩ-inĩ, tondũ Ngai nĩ amuonekanĩire.
nyũmba ũrĩa yakinyĩra Rinto nĩgetha twambĩrĩrie gwaka Ngebo, agĩtwĩra tũtigũthiĩ na mbere tondũ Ngai nĩamuonekanĩire. Oiguire hena mũgũnda ũrendio hakuhĩ na kwao, agĩthiĩ akĩgũra ũcio kũndũ kwĩna the relatives, na hau noho andũ mageragĩra magĩthiĩ rĩu kũu kwao mageragĩra kĩhingo-inĩ gĩake magĩthiĩ thitĩnji. Decision kana itua rĩrĩa ũgũtua Ngai nĩarĩtĩkagia na nĩagũteithagia na ũkarĩkinyanĩria na ũkoima thĩna-inĩ. Ũcio egigire kabagio nĩ andũ matamũĩ handũ mamũĩ. Wahota gũkorwo ũtũragio na thĩna, make a decision na ndũkamake tondũ Ngai nĩegũkũnyita. Ũrĩa ũgũtua Ngai ũkorwo hamwe nawe. Keide mũmĩrĩ ũguo, brothers and sisters, rekei tũtue matua marĩa magĩrĩire. Tuthomaga ũhoro wa history kũndũ ta America, atĩ nĩgetha magĩe na freedom ĩrĩa ĩkuo, and to be where they are, nĩ decision mamĩkire yarĩ nditũ. O ta ũrĩa ona ithuĩ tũkĩona ũkĩrĩa uhuru wa kwĩyatha, kũrĩa maithe maitũ merutĩire, matarĩ na mĩcinga, matarĩ na thigari ciao kana ona hinya, no makĩrutĩra kũrũa na mũmbeberu, na Ngai akĩmateithia. Tũtwĩragwo na arĩa marĩ makĩrũĩte mbere ĩyo nĩ arĩa mathiĩte Second World War na First World War. No arĩ meteire matarĩ na mĩcinga na kĩ tiga hiũ na kĩ, Ngai akamaiguĩra tha na tũkagĩa na ũhuru. Even the countries like America, he handũ ndathoma ngĩigua atĩ 56 men mehingĩire rumu ĩmwe nĩgetha maiguithanie atĩ nĩ twaregana na ũhoro wa ũthamaki gwathwo rĩngĩ nĩ Mũngeretha. Kĩrĩa masaina document ya Declaration for Independence of America in 1774. Na document ni yathii na githie kinya Congress kana parliament cia kũ na ikihituka. And in 1776, kindu ta July, they were able to get independence. Kama kiambire makiheo wiyathi. Aya masainaga ati ngĩbĩrũ no gwitwo megwitwo because it was overthrowing the government. Treason. No matia makire. Ona kuri angĩ maĩtagwo kando magerie kuregana na ũrĩa marenda na kĩrĩa mara fight for. Agita Samuel Adams erirwo angĩkorwo kũrĩ andũ mangĩrekerwo na marekerwo mehia mao ndagĩkorwo arĩ ũmwe wao. No ũrĩa wa mwĩri ũgwa mwĩri atathiĩ wĩre mũthamaki ati I have made peace with the King of Kings. No ũrĩa arenda gwĩka hiũheke ũguo. Andũ makinyĩte mũico atĩ kĩrĩa marenda no meyathe. Macio nĩmo matua marĩa tũrenda. Bũrũri ta ũyũ athuri na atumia a baba na maitũ arĩa merutĩire ko matierutĩire tũngĩtũraga tu under the British colony. Ko nĩ twagĩrĩirwo tutue matua. Okorwo nĩ kanitha tuoka reke tuingĩre thĩinĩ waguo. Matua marĩa tũratua tukanyitanĩra na ndũkende kũmenya kĩrĩa wĩ nakĩo. Ngai endaga kĩu kĩnini wĩ nakĩo kana kĩu kĩingĩ wĩ nakĩo. Kĩu nĩkĩo kĩmũkenagia. Na reke ndĩmwĩre Ngai ndarĩ ndũngũ na iguoya. Itua rĩranindi mũndũ wĩrutĩire. Reke tutue matua marĩa magĩrĩire. Ũhoro wa kanitha onaguo, to be where we are, nĩgetha ta rĩu bũrũri continent ĩno itũ ya Africa yetagwo a dark continent tondũ yarĩ nduma-inĩ. No kũrĩ andũ merutĩire nĩgetha ũhoro ũyũ tũkinyĩre. Toguo twaigua ũhoro wa these lepers, mona thũ nĩ ciũrire, gũtirĩ thũ thĩinĩ wa camps, na makĩrĩa na makĩhũna na makĩocoka makĩoya gold magĩthiĩ makĩhitha. Maicoka ya kerĩ magĩkora gũtirĩ mũndũ. Moigire we have good news. Na nĩ wega ona arĩa tũtigire tũmere
Naguo muthugu to kiugo giki giake mukinyira onake he called it a good news. Tuega aikare na kiotu. Na kiona tu haha aria Ngai atuguureirie tukamenya ma turamwira ati kiugo giki ni kiama na iguru turakikiama. Mirigo iria tuohithitio ni our cultures na mawatho Jesu ni ameheririe. Ko ni wega monire makirutira Jesu abirie na disciples 12 no agioka gukua mari 11 tondu Judas ni aitire. And from those 11 kiugo giki kihunjite kundu guothe ni uhoro wa kwitikira na kwirutira o ta uria muini ainire ati ndiaringereirio ni kwirutira nderutire. Twagire twirutire thiini wa kanitha, thiini wa kigoi, ona thiini wa micii itu ku wahikire kana we uhikanitie please do akone kuringereirio waringereirio ni itua wagirwo ni gutu ni itua watuire na no mwaka rikinyanire to Ngai ni aritikirite. Ni tuthoma uhoro wa Ruth ari a Moabite lady nyina etagwo Naomi na he muirue makihite nyumba emwe nake wetagwo Ofa. Na handu hakinyire muthuri wa Naomi ni akua, ciana ici ari nacio ciaikite iretu ani ciakua, aitigwo we na iretu aya inirose. Na kinya handu Naomi akiuga riu ri hatie bata wikara guku ringi na kiuga ni egucoka kwao kuria Juda. Ni amorire iretu aya ati mukuga atia na inyi ni ndirange muthaitha tu mucoke kwanyu tondike na anake angiru mangimuhikia. No muiretu wetagwo Ruth ni atuite itua ria kuhika thiini wa muci ucio. Ruth oigirire nyaciarawe tigo tumutana na ikuyu nyaciarawe ati nie ndingicoka gwitu kuria uguthie nikuo nguthie andu anyu na utuika andu aitu Ngai waku utuika Ngai wako kinyona kuria ugathikwo nikuo nani ngathikwo. Macoka Ruth ni ahikio ni muthuri wetagwo Boaz na makigia mwana wetagwo Obedi. Obedi akigia mwana wetagwo Jesse ni tuthoma ari ithe wao wa David wa Daudi. Na kuma kwi Daudi ni tuyate ciaro ru na oru okinya mwathani Jesu Kristo oimite. Ruth ni undu aitu ari watuire ni aringithanagio na kira kiu toni so wa Jesu. Atugu yeah itu ari watuire Ngai akakamurira thimu. Macoka na nyaciarawe kuria moimite na Ngai akamuririkana. Naomi mokite moimite kuma Juda maithie Egypt ni undu wa ngaragu. O ino turathoma uhoro wayo ngaragu. Please leke ngaragu iria tungikorwo twi nayo tutikoime wega-ini wa Mwathani. Tutikaime wega-ini wa Mwathani. Twathoma kinya mwanake egwitia ithe indo ciake agairwo indo ciake agathie akaciananga ciothe. No finally munyaka uria ari naguo ni ati ni arikanie kaba coke kuri ithe. Rekei andu aitu tutikariganirwo ni kuria tumite, tutikanariganirwo ni Ngai uyu, tutikanariganirwo ni thithino ona safari ya safirwo ni aria maturehire kiugo giki. Taru KPCA tuthoma andu horo wa andu ta Watson mokire in 1890 mari andu mugwanja no gwikinya 1893 matigarite omwe ange makwire na uku gwitagwo Kibwezi to makinya ku makorire makigwa na thiini kwina haro makiamba kurugama hau na to hari na mai maingi na kiambira horo wa agriculture ku no kira matamenya ni ati that area ni kwa ina mosquito kirwara malaria magikua uria watigaria ati mundu umwe no wakinyire Dagoretti wetagwo Watson na Watson in 1900 onake ni akuire na kwiririo ha Dagoretti but the body was taken to Britain
agithikwo na kũ wĩtagwo anga Westminster Abbey kwĩrutĩra tondũ nĩmatuĩte matiretigĩra kinya gũkua no mahingĩrio kĩrĩganĩro kĩrĩa marĩ nakĩo na tũmenyete ma ũhoro ũyũ wa Mwathani Jesũ rekei tũtue matua ma kũmũrũmĩrĩra kũrĩ nduma kũrĩ mũthenya rekei tuikare ta ngĩwa kũrĩkia rĩ harĩ mũthuri ũngĩ nake watwĩraga nĩ ũtũhunjĩria tũhunjagĩria mũthuri ũcio erorire mũtũrĩre wake na akĩona agĩciria mũno ũhoro wa tithe ĩno twĩragwo ũhoro wayo mũthuri ũcio atwĩraga atĩrĩrĩ atĩ mweri ũrĩa aruta tithe gĩcunjĩ gĩake gĩa 10 nĩ ibarũa andĩkĩtwo wĩra wa mwaka at the end of the month kĩrĩona aruta mbeca iria atigagwo nacio nĩonaga nĩ ciahota gũikara kinya mũico na akarĩkia na ndarakomba akaruta tithe iria atigwo nacio araruta na ndarakomba rĩu atwĩraga atuire itua tondũ rĩrĩa aga kũruta no mwaka arĩkomba kana arĩkie na thĩna no aruta hena tu savings arĩkorwo natuo rĩu awe atuire itua kĩ nĩona mũngĩtinda mũkĩringĩrio gũkũ niĩ tithe no mwaka ndute tutue matua kwĩ maũndũ mangĩ we have to make a decision na itua nĩ compare the alternatives ũrore maũndũ marĩa mega ũkamarũmĩrĩra ũkarora rĩrĩa rĩagĩrĩire mũno tondũ ndamwĩra ũhoro wa andũ aya mwanake ta ũyũ arorie arĩa maraikara kwao maraikara maica mega nowe gũkũ nĩ gũthĩnĩka na kũrĩaga irio cia ngũrwe lepers aya marorire maingĩra thĩinĩ nĩ gũkua no mathiĩ kũrĩa kũrĩ thũ mahota kũhonoka na iria makinyire tondũ no mwaka ikinya nĩ ikinya rĩa wĩtĩkio atĩ makinya magĩthiĩ arĩa acĩria maiguaga tarĩ chario tarĩ mbũtũ nene mũno kinya makiuga kaĩ mũthamaki wa Israeli akomborire Hittites and the Egyptians nigetha moke matũhũre makimaka mũno nĩ mũrurumo na nĩ mũndũ wĩna mangũrĩ athiaga kahora tondũ wathiĩ ciara nĩ nenge ndarĩ na hinya athiaga acemete ndakagũthwo twagĩkorwo nĩ kĩronda nĩ thĩna huanaga ũtuĩkaga mũrimũ wa cukari ndũkagie karonda mathiaga macemete but makinya mao maiguĩka atarĩ mbũtũ nene mũno ĩrarĩ ikinya rĩrĩa ũgũkinya na matua marĩa ũgũtua Ngai nĩ ekũrĩtĩkĩra mĩthĩna marĩa ũrenda kũhũra namo Ngai nĩ egũkwehereria ndũgetigĩre Jehova e hamwe nawe makinya kũrĩa makorire ona thũ gũtirĩ na Ngai akĩmakinyanĩria Elija he mwanake makoragwo nake warĩ mũtungatagĩra rĩrĩa mũthamaki oigire nĩ ekũraga Elisa amwĩrire thiĩ mwĩre mũthamaki ũcio rũciũ irio igakorwo ci nyingĩ mũno no ũyũ ndungata yake oige cingĩkorwo ci nyingĩ na iguo twĩkĩte atĩ gũkũ tũkuire nĩ ng'aragu erio nĩ ũkona andũ makĩrĩa nowe ndũkarĩa mwanake ũcio nowe gũtuĩka lepers aya mamũkorire hau gate-inĩ arangĩire na akĩheo that good news atwarĩre mũthamaki rĩrĩa mũthamaki na andũ maiguire ũguo andũ nĩ kũmororoka makĩhatĩkanĩra gate mũrango-inĩ magĩthiĩ gũcaria irio kana kuoya irio mwanake ũcio akinyĩirwo hau tondũ nĩ agire gwĩtĩkia ciugo iria twaragia na kanua gaitũ nĩ ikoragwo na hinya nĩ lepers yes matirĩ na kĩrĩa na hinya wa gũthiĩ kana kĩ no mena kanua gaku kena hinya wa gũcenjia mũtũrĩre waku kĩrĩa waiga na reke ndĩmwĩre kĩrĩa waiga na ngoro yaku ũraiga wĩna ũmĩrĩru nĩ kĩhinga ũngiuga ningĩ wĩna guoya
kiu uretigira nikihingaga githoma Job 3:24-25 kiuga kiria ndetigirite na kiria kiamakagia nikio kiangorire. Decision plus faith equals success. Alafu kahuthu. Decision accompanied by faith equals success. Na faith yo no mwaka mundu wothe ukoragwo na witikio ni ari ucamba. Don't make a decision with fear. The answers will be there. No result in a negative. Ngai gaturathime tuteithie kumumenya na kumenya kiugo giake. Ngirikia njugi atiriri. The greatest decision area tungimake kana itua ria tungitua inene muno ni riri Ngai atuire ria kukwitikira ria Ngai atuire ati ni erorire andu akiona mundu akiona uria athinikire na magigia ndundu na murio Jesu Kristo akimutuma oke guku thi nigetha agere gutu reconcile with God our maker. Jesu akiharuka yuka guku thi nigetha tukombore kuma ukombo-ini aikara ta mundu for 30 years na miaka 3 ni arutire wira wa guturuta uhoro wa Ngai na uthamaki wa Ngai na kuhonia aria mari na mathina na kuringa kinya ciama miaka-ini iyo 3. The greatest decision of all ni rio ngitua ya we mwenyewe witwire na makiria ino yohonokio ni tuye ati ungitikira mwathani Jesu Kristo magi it's secondary merehaga mwenyewe ndikana mutumia toruta wira nake na mutumia ucio ni ndi mwene aukire nake njira brother Kiuna ndenda uhoere ngimuria niki nie ri muthuri wakwa ri muke kuma ria twahikanirie no ndire mwana na ni undu woguo andu ni mamucariirie mutumia na ndei wakinya mena mwana. Please dirikana mahoya-ini ningeretie mathibitari ningeretie kinya guthie kwa andu ago no gutiri ho tani nyonete nie ndirika ndiamwirie tuhoe ndamwirie ko tangikigeria mwathani Jesu oguo tu atugitigana thutha tuikarangite niguo kiakenjia nie ndirahonokire tukihoya tucokeria Ngai ngatho tuikarangite kindu ta mieri ino guo niguo anjirie na ine ndigwa heka mundu karanguthanda kiuga mwathani arokumio tugigicokia ngatho Ngai ni amuteithirie na akigia muikairitu getagwo faith witikio kaitu tuike andu a witikio kaitu rugame tuhoe. Hero imbo igenda tuine gukinyukio kahora gukinyukia o kahora jerekeire o matwini na nitowe nigakinya gahuruke na mwathani ni wega Ngai mutongoria nake Jesu ni mugate roho waku munyotokia ni
hau na no ende gutua itua riaku muthi ria gwitikira mwathani. Take a step of faith, uke tuhoe na agikorwo hatire ke tuhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tuoka mbere yaku rĩngĩ Jehova, Mũthamaki gũtucokeria ngatho nĩ kahinda kau watũhe ga kwarĩria nawe Mũthamaki mwega. Nĩ twaigua ũrĩa ũrenda gũtwĩra Jehova makĩria ũhoro wa gũtua matua ma mĩciĩ itũ, matua ma kanitha, ma mawĩra-inĩ ona ma bũrũri-inĩ Mũthamaki mwega. Jehova nĩ twĩhinyaga gũtoria wĩ moko-inĩ maku. Tũrathime rĩngĩ Mũthamaki, tutongorie harĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũhe ũhotani thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa kanitha witũ ona thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ wega-inĩ waku na mũgũ Jesũ Kristo ahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Asante. Amen. Bwana asifiwe. Nitwarathimwo. Nitwarathimwo na ithuĩ turenda kuga urathimwo muno muhunjia witũ wa muthenya wa umuthi na Ngai atuĩke wa gũkuongerera ciugo ingĩ nyingĩ nigetha uheage ciana ciake makaigua marathimwo. Mahinda maya nĩtũkũrũgama nigetha tuine rwĩmbo rwa kũhinga mahoya maitũ. Rwĩmbo namba 40 nĩ iria njerũ nacio iria ngũrũ nĩ namba 31. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya nyo. Ndiũĩ kana nĩ wega kũhoya ũhoro ũyũ. Nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia. Ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe. Mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩ thirĩte. Rĩu ndakũhoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku. Nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakia niĩ nĩngakuona. Mwathani wakwa na ngwende mũno. Tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku muthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa wakorwo hamwe na ithuĩ service ya muthenya ũyũ Jehova Ngai. Nĩ tuona hinya waku ona nĩ twaigua ũgĩtwarĩria Mwathani. Na rĩu twahoya kiugo gĩaku Mwathani gĩthiĩ na mbere na kũrurumũka thĩinĩ wa ngoro citũ na nĩgetha tũtũre njĩra-inĩ ciaku Mwathani. Tũhe hinya na ũhoti wa gũtũra tũthiaga tũtekuma harĩ we na ningĩ tũtuĩke andũ akinyanĩru kuma rĩu nginya tene na tene. Na nĩkĩo twahoya maũndũ macio o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru cioikare thĩinĩ wacio. Mwathani agocwo. Rĩu nĩ twakinya mũico wa service itũ ya muthenya wa ũmũthĩ. Ngai aromũrathima na amwĩke wega na amũhe wiki njega ĩrĩa tũkwambĩrĩria. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Esther na makĩria ya ũguo nĩ nyendete Kristo wa Ngai eta mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Praise and worship team. Nĩ tũraririkanio EVC members nĩ marorio matigwo harĩa matigagwo harĩa nja. Nayo praise team mũtũhe rwĩmbo rwa gũcokia ibuku vestry.